Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtuku thĩna wa wagi wa maaĩ nĩruo rũkoretwo rũrĩ rwĩmbo rwa aikari itũra rĩa Githogoro kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa mĩberethi ĩrĩa yamatambagĩria maaĩ kũrengwo matekũheo gĩtũmi na thabarĩ ya aikari aya gwetha ihumo ingĩ cia maaĩ ĩkĩambĩrĩria. Na ti atĩ nĩ kũremwo twaremirwo nĩ kũrĩha. Rĩu maaĩ mau macokire magĩũka maharĩa twagucĩirie makĩrutanio 2018. Twendaga kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ twarĩ na maaĩ rĩ, mathire kũ? Gũkũ gũtũrĩte maaĩ, ona rĩrĩa yarĩ camba gũtirĩ kwaga maaĩ. Gũkũ twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maaĩ, hasa mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa korona yokire. Nĩ tũrabatara andũ gwĩthamba moko nĩ tondũ wa gũkĩiga ũtheru. No rĩu rĩ, maaĩ gũkũ gũtikinyaga, na marĩa makinya me maaĩ manini. Ona twĩna maaĩ nginya matoka-inĩ no matikinyaga wega. Hĩndĩ ya icera rĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maaĩ ya Nairobi, ũnyitanĩri na mwonjoria Njoroge Mahĩndĩ, aikari makĩrĩrwo kwenjerwo ndobori cia maaĩ nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, ona gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maaĩ ya Nairobi na Hashon Maingĩ augĩte thĩna wa aikari kwaga gũkinyĩrwo nĩ maaĩ umanaga na maaĩ kwaga ũthukio wa kũigana kũmatindĩka nĩguo makinye mĩberethi-inĩ ya aikari. Ndigũcire rĩu thĩna wa maaĩ thĩinĩ wa Githogoro in the next few months kana nĩ gũkorwo kuo tondũ nĩ tũgũkĩenja nginya borehole nĩguo o mũndũ kana nyũmba andũ mone maaĩ. Aikari marauga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka ĩrĩ makoretwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ marĩ mĩethere-inĩ ya maaĩ, makĩhoka marima ma maaĩ marĩa merĩirwo nĩ mekwenjwo hatarĩ kũmaĩrĩria. Atumia mararaga nja na twana tũnini tũgĩtaha maaĩ. Tũgĩticagĩrwo maica, andũ matindaga magĩteng'eria atumia. Rĩu ona haha nĩ ũgũkora thaa 8 cia ũtukũ andũ magĩtaha maaĩ. Rĩngĩ ona nĩ ũkuona andũ makĩrũa nĩ ũndũ wa maaĩ. Kambuni ya maaĩ ya Nairobi ĩrĩire aikari kwenjerwo ndobori 2 iria igũtambĩria mũingĩ wa itũra rĩrĩ maaĩ, oho ĩkĩranĩra marĩa mũkagĩra maaĩ mathaa 24 wona mĩhang'o ya wenji yarĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.